Kuumana na gukorwo na makiria ma tani 5,000 cia mucere thito-ini ya Mwea na iria ikoretwo ikomete guku kumana na wagi wa kugurwo ni thirikari, riu seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango niokireire ministry ya urimi na ya wonjoria ni gukoragwo etari na mibango ya kuguraga mucere wa arimi riria kwagiriire. Mũrango augite ati gucererwo gwa thirikari gwa kugura mucere uyu ni undu urauna arimi moko, kuona ati rimwe ni maraga kwamukira marihi mao riria kwagiriire, ona thengia wa gukorwo mekirite kio migunda-ini yao. Tutige kuna murimi njara, ke murimi ndagacerithirio mbeca ciake, ke murimi ndakeigwo, ke murimi erirwo na ngera nginya cooperative society stone muigwo re twaria agreement ira murathi kwandikanira ya mucere muhakikishe ati ciringi 180 mbicuri na 135 kuomboka uria thirikari kana nimba na senator ura turaranirie na andu acio na turiguanira. Mũrango akiuga ati mibango ya thirikari etwarithanagio na njira ya mandiko iri ti kwaraniria na kanua, na koguo thirikari yagirire kwamba kugura mucere uria wi makumbi-ini ma mbere ya gwiciria kurehaga mucere ungi kuma nja wa bururi. Mbere ya mucere uguritwo na nja ni kwagirwo ni gwita cooperative society ciothe cia mucere, either ni Mwea, either ni kundu gugwitwo Taita Taveta, either ni kundu gugwitwo na guku Nyanza Rwakuja, either ni Ahero, gugaikara gukamba kuria atiriri inyue muna mucere wigana atia, thirikari ikamba ikamupapu kumupapu ni kuga ikawigura guothe igatiga thito itheri. Maru-ini maria andikire ruhonge rwa KNTC na ruria ruguraga irio nyumu, Mũrango ni amoritie macaria mbeca cia kuguragira arimi mucere o ihinda-ini riria riagiriire na gutina thina na budget mbia ibo cia kugura mucere o ibinda riri, no ni turenda ciekiro ingi budget ino engi iroka gwikwo cia gutugurira mucere ona ithui ati murimi ona no amenya atiriri mbia ciakwa ndendia rindire cio na thutha wa mithenya 15 kana riri cio na thutha wa wiki 2 uguo murimi ucio no abote kwibanga uria gukorwo akigura fertilizer yake thino wa cooperative society yake, amenye uria ekurimithia mugunda wake, akamenya uria ekubura reba mugunda wake na abote kubanda. Aikorwo ni tukwenda kuongerera irio thini wa bururi uyu na niko president aruga. Arimi mathiete na mbere na ukinyiriria ati mucere wa kuma nja wa bururi ndwagire ukoragwo ukirehwo guku bururi-ini, mucere wa Mwea utaguritwo na ugathira kaimana. Kiumia kihituku thirikari ni yaranire gukorwo ikigura mucere uria wi makumbi-ini maya. Andu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.